Ũyũ handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, ĩtongoretio nĩ Mama Aida Odinga, ĩrĩ na Ruth, ĩrĩ na Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga, includes ona, tuke, ona Ruth Odinga. Ingĩenda kũgweta na kũrĩ family yothe ya ODM arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga, ndĩmere nĩ kũrĩ ndeto irathiũrũrũkio social media kuma ira, ndeto ndĩraririe kana ciugo ndĩraririe kũrĩa mathiko-inĩ kũndũ ndĩrarĩ na iragarũrwo ũrĩa ndĩraugĩte. Ndĩraugĩte atĩ kwa kahinda nĩ tuonete atĩ nĩ kũrarĩ na njĩra ya nĩ kũrarĩ na ũgarũrũku wa ũteti wĩgĩmaine na ũhoro wa ũkũria kũrĩa ũraroragio, na rĩu tondũ prime minister witũ nĩ aratũtigire, ũrĩa ndĩroigire nĩ atĩ no nginya gũcokwo gĩtama kĩarĩrwo o rĩngĩ nĩgetha gũkĩrorwo ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Ndeto icio nĩ iragarũrirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra, na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo, ũtũrũĩrĩire, akarũĩra katiba gaka, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio, njuge pole. Na nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe, ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta mũtahi wa kahiga, ti maũndũ mau mangĩ. Na koguo nĩgetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa, kwambĩrĩria rĩu nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ bũrũri. Thengio mũno.